Areta njĩra ya kũnyorotha mũrutĩre wa wĩra na kũheana motungata ma kĩrathi kĩa igũrũ makĩria. Rĩu bengi ya Barclays nĩ thundũrĩte mũbango wa Timiza ũrĩa ũratanywo gũteithĩrĩria mũingĩ kwĩgwatĩra ngombo cia naihenya, motungata ma insurance, hamwe na kũhota kũrĩhĩra motungata ngũrani. A product, and essentially what it is it's a combination of an app, and also you can use *848# if you don't have a smartphone. Now what you can do when you use the Timiza product is you can access a whole range of services. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Jeremy Awori augĩte nĩguo Akenya kũhota kwamũkĩra ũtungata ũyũ megũbatara gũkorwo maigithĩtie na bengi ĩno. Obviously you need to build your credit history with the bank, and we look at various parameters, like you say, to decide your credit history. So if you take a loan today, you successfully pay it off within the 30 days, you'll probably be able to qualify for a higher loan. You pay that back, you'll qualify for a higher loan. Kũhĩtũkĩra Timiza, mũingĩ wĩna mweke wa gũkorwo kĩamũkĩra ngombo iria ciakinyanĩria makĩria ma 150,000. Our lending limit goes up to as much as 150,000 through this app. Ũhũthĩri wa teknoloji njerũ thĩinĩ wa honge cia kĩmbeca nĩ ũmwe wa matanya manene marĩa monanĩtie gũkorwo marĩ gĩtugi kĩa mwanya harĩ kũhotithia ahũri biacara aingĩ kũhota kwamũkĩra ngombo iria ihotithagia gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme Wonjoria, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiku wa Kahiũ.